Mwathani arogocwo nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wa kiumia kĩa gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkũgoca, nĩ tũgũkumia nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Rĩu Ngai Ithe witũ, thank you nĩ tondũ wa mweke watũhe wa gũkũgoca na wa gũgũkumia, nĩ ũndũ we nĩwe Ngai witũ. Reke twĩtĩkĩrĩke nĩwe rĩu twambĩre tũgĩthiĩ na mbere nginya ũtũrĩrĩkia, nĩgetha kĩrathimo gĩaku kĩgĩe na ithuĩ na arĩa othe Ngai Ithe witũ maratuona na megũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio Mwathani na Mũhonokia witũ. Rekei tũcoke kũrũgama nĩgetha twathiĩ na mbere na kũgoca, tũkĩgoca Ngai na rwĩmbo ũrĩa tũgũtongorio. Rwĩmbo 163, hingo ĩkirie gũkinya. Hingo ĩkirie gũkinya, gũthaithana narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori, njũthĩrĩirie kabirũ gagethi mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru, Roho akirie kwambata matukũ maithirĩro, no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye, Roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ gagethi mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru, Roho akirie kwambata marũri nĩ moneku, twetereire Mwathani na mũgambo wa coro, Roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ gagethi mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru, Roho akirie kwambata. Roho arĩ na maithori kĩrĩrĩra ngoro-inĩ ciagĩte kwĩhoka, Roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ gagethi mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru, Roho akirie kwambata. Ngai nĩ roho, na arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Ĩgĩthathaiei Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru, tuĩkai inda mwĩ mbere yake kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ twĩrĩtwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na tũtikamagwĩkĩre kana tũmaithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Na kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no nĩ wega tumbũrage hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, ona rĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ itũ twĩ ta bamĩrĩ. Nĩ wega andũ magacokanĩrĩra hamwe makagĩa na ihinda rĩa kumbũra na kũhera mehia mao marĩ a Kristiano mendete Ngai na marũmagĩrĩra Ngai. Nĩ ũndũ ũcio inyuothe mũratwĩrorera mwĩ ta bamĩrĩ kana twĩ kanitha mũtheru wa Ngai o harĩa tũrĩ, rekei tũcoke gũkiraki tũikare thĩ tũhorere tumbũrĩre Ngai mehia maitũ tũnyitanĩire hamwe na ciugo icio cia kumbũra hau karatathi namba 3 tuge: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgatuĩra mbũri ciũrĩte, nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩtwĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, ta ũrĩa wereire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake,
tikira gutuma ati thutha uyu na turi athingu niguo ritwa riaku riamure rigocagwo. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witu Jesu Kristo, uria utenda mundu mwihia kwe na makiria ndatige waganu wake ature muoyo, na ningi uria wahire ndungata ciake hinya na wathani, nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete ati ni makirirwo mehia mao na mehererio. Niwe okiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama, na ningi aria metikagia uhoro mwega wake mutheru matari na mathangania. Undu ucio ni tumuthaithia tumetuhere nama na atuhe roho wake mutheru, ngetha maundu maria tugwika hindi ino mamukenie, na ningi atume mithire itu ya matuko maitu maria matigaire tuike miagiru na mitheru, ngetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira. Ndu wa Jesu Kristo mwathani witu. Reke iturugame tuge kugocwo twi hamwe, tucoke tutongorio na kuina rwimbo rumwe rwa kugoca tukiharagiria kuigwa mathomo maitu. Ithe witu arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mutheru, na uria gutari riu na uria gugatuika hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Rekei tuheo rwimbo rumwe kana chorus imwe nguhi tugoce Ngai, nigetha tucoke tuigue mathomo maitu marumanirire. Twoka gukwira we mwega, twoka gukwira ni wagiriire. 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 Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Niwe Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We munene, we munene dadi. We munene we wa magegania. We munene, we munene, we munene we wa magegania. We munene, we munene, we munene we wa magegania. We munene, we munene, we munene, Ngai we munene we wa magegania. Ithomo rĩa mbere nĩrĩo tũgũthoma Agalatia 5. Tuthome ithomo rĩa mbere 5 kwambĩrĩria hau 16 nginya 26. Na ningĩ nguga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ Roho, na mũtigekage maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ, nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ Roho, nake Roho akenda maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ maũndũ macio merĩ nĩ mahĩtanĩtie, na nĩkĩo mũtahotaga gwĩka ũrĩa mwĩendeire inyuene. No akorwo mũtongoragio nĩ Roho, mũtiathagwo nĩ watho. Na rĩrĩ, maũndũ ma kĩroho ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moĩo o wega, namo nĩ maya: ũmaraya na merirĩria mathũku ma ũrathoni, na kũhoya mĩhianano, na kũrogana, na ũthũ, na kũgitana, na ũrĩu, na ũiru, na marakara, na ngarari, na kwamũkana, na morutani mahĩtanu. Ningĩ gũcumĩkĩra na kũrĩo, na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, o na maũndũ mangĩ ta macio. Naho ha ũhoro wamo-rĩ, ngũmwĩra nama, o ta ũrĩa ndamwĩrire nama rĩa mbere, atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. No maciaro ma Roho nĩmo maya: nĩ wendani, na gĩkeno, na thayũ, na gũkiranĩrĩria,
na gũtugana na gwĩkana wega na kwĩhokeka na kũhorera na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Macio-rĩ, gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo. Nao andũ arĩa a Kristo Jesu nĩ marĩkĩtie kwamba mĩĩrĩ yao mũtĩ igũrũ hamwe na thuti ciayo o na merirĩria mayo. Tũngĩkorwo tũtũire muoyo nĩ ũndũ wa roho, nĩ tũthiage o tũtongoretio nĩ roho mĩthiĩre-inĩ itũ. Nĩ tũtigage kwĩĩkĩrĩra tũkĩũgitanaga na tũkĩiguanagĩra ũiru. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũthoma ithomo rĩa kerĩ ta ũrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka mũrango wa 4. Mũtheru Luka mũrango wa 4, twambĩrĩria hau kamũhari ka mbere, nacio namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1170. Twambĩrĩria kamũhari ka 1 Luka 4. Nake Jesu akiuma kũu Jordan aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, agĩtwarwo nĩ Roho werũ-inĩ aikare kũu matukũ 40 akĩgeragio nĩ mũcukani. Na matukũ macio ndarĩaga kĩndũ o nakĩ, namo mathira akĩhũta. Nake mũcukani akĩmwĩra atĩrĩ, akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Ningĩ agĩcoka akĩmũtwara kĩrĩma igũrũ, akĩmuonia mũthamaki mothe ma thĩ o kahinda kanini ma. Nake mũcukani agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wathani wa gwatha kũu guothe nĩ ngũkũhe o na mwago wakuo. Nĩ ũndũ kũheo nĩ hetwo niĩ, na mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũhe ndĩmũhe. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ũngĩtĩkĩra kũndurĩria ndu o haha ndĩ ũhoe, ũcio wothe nĩ ũgũtuĩka waku. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, turagĩria Mwathani Ngai waku ndu, ũmũhoyage na ũmũtungatagĩre o we wiki. Agĩcoka akĩmũtwara Jerusalem, akĩmũrũgamia o igũrũ gathũrũmũndũ-inĩ ka hekarũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, wĩtungumanie thĩ umĩte haha. Nĩ gũkorwo ũcio ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku, nĩgetha magũikaragie. Ona ningĩ atĩrĩ, nĩ magakwanĩrĩria na moko mao, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ningĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Nake mũcukani arĩkia kũmũgeria magerio macio mothe, agĩtigana nake ihinda. Nake Jesu agĩcoka arĩ na hinya wa Roho Mũtheru, agĩthiĩ Galili. Nayo ngumo yake ĩgĩtambũka ng'ongo ciothe cia kũu. Nake akarutanaga thunagogi-inĩ ciao, akĩgocagwo nĩ andũ othe. Cio rĩu nĩcio ciugo cia Ngai. Kũrĩ Ngai tũgũcoka kũrũgama tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Rĩu karatathi namba 10, reke itumbũre na tuge, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tuikare thĩ tũhoe na ihoya rĩa Mwathani, tũcoke tũtongorio na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku,
ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Tuthie na mbere na ihoya rĩa mũthenya, karatathi namba 53, mũthenya wa Bende Gothito. Ngai we, o ta hĩndĩ ĩno wamenyithirie ngoro cia andũ aku arĩa makwĩhokete na ũndũ wa kũmatũmĩra ũtheri wa Roho waku mũtheru, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ona ithuĩ na ũndũ wa Roho oro ũcio tũmenyage ũrĩa kwagĩrĩire twĩkage maũndũ-inĩ mothe, na atĩ tũkenage hingo ciothe nĩ ũndũ wa kũhorerio nĩwe, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesu Kristo mũhonokia witũ, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na ũndũ oro ũmwe na Roho ũcio, no Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Tũgũcoka gũthiĩ na mbere na kũhoya, tũkĩhoya Ngai nĩgetha ona rĩu kĩrĩrĩrie gũtũikaria na thayũ ũcio wake. Rekei tũhoe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, na ti itherũ tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Rĩu Ngai ithe witũ kĩigue kũhoya na gũthaithana gwitũ atĩrĩ, ũtũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, ithuĩ twĩ haha na arĩa othe Ngai ithe witũ maratuona na maratũthikĩrĩria, atĩ o Ngai ithe witũ o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ-rĩ, tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtikae gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkwa itũ othe. Ona rĩu Ngai ithe witũ tũrigicĩirio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, ona kĩna hinya Ngai ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtikae gwĩtigĩra hinya wa kĩng'ũki gĩkĩ, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha tũhe wega wake. Rĩu we mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na nĩwe ũtũire na ũgũtũũra tene na tene, no na rĩu Ngai nĩwe ũtũtũũrĩtie na ũgatũkinyia mũthenya ũyũ tũraririkana gũka gwaku Ngai Roho mũtheru. Ona rĩu Ngai nĩ twakũhoya ũtũgitĩre na hinya waku mũnene, no na rĩu Ngai ithe witũ tũracemania na moritũ ma mũtũũrĩre nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩkuo. Ngai ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ ona kanya tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ, no ũtũme Ngai maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga tũgekaga o ta ũrĩa we ũgwatha, na ningĩ Ngai ũtũtongorie nĩgetha twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rekei tũhoere president na bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, na ti itherũ we nĩwe ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa we wonaga kwagĩrĩire. Nĩ twagũthaitha Ngai ona rĩu ũrore president witũ Uhuru Kenyatta, deputy president, ona arĩa othe mahetwo hinya nĩ Ngai wathani-inĩ wake. Mwathani ũmatongorie na ũmateithie, na nĩgetha hinya ũcio mahete Ngai-rĩ, ona rĩu mahinda-inĩ maya-rĩ, matikaũhũthĩre na maũndũ matagĩrĩire, no maũhũthĩre Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũikaria andũ aku mena thayũ, mena wega, ona mena ũteithio wothe ũrĩa marabatara ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩgetha Ngai ithe witũ bũrũri witũ ũikario wĩna ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru, na ningĩ nĩgetha onaguo kanitha waku Ngai mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũhoera kanitha atĩ Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, na ti itherũ we nĩwe wiki wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania, nĩ twagũthaitha ona rĩu nĩ ũndũ wa kanitha waku ũrĩa ũragerera ihinda iritũ mũno mũno, Ngai ũtarĩ kana ũterĩgĩte gũkorwo narĩo ta rĩu Ngai ithe witũ, atĩ ona rĩu mwathani Ngai ũtũikarie na hinya na wega waku. Rĩu tũgũkũngũĩra gũka gwaku Ngai Roho mũtheru, ona rĩu tũikũrũkĩre we Ngai Roho mũtheru nĩgetha ũtũikarie wega, na ningĩ nĩgetha tũgũkenagie ma, ona rĩu Ngai tũitĩrĩrie ime rĩu rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrie na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Amen. Nĩ tũgũcoka kũheo rwĩmbo rũrĩa tũkũgoca Ngai naruo, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri,
arĩa maragia na tondwa na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai no nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũkaga nĩkĩo ũndirikanaga acio makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ maigaga nĩ agima na ti agima nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrorĩtwo nĩ aingĩ aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nawe nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkia nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũkaga nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega ũraiga nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũkaga nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũkaga nĩkĩo ũndirikanaga acio makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ twakwĩra nĩ ti-itherũ nĩ wega Ngai nĩ ũndũ nĩ tha ciaku wega waku wendo na ũtugi Ngai ithe witũ itũkinyĩtie ona rĩu mahinda-inĩ maya kĩrekio na rĩu Ngai ithe itũ twĩtĩkĩrĩke nĩwe nĩ ũndũ wa mweke na ihinda rĩrĩ watũhe Ngai kũigua kiugo gĩaku na rĩu Mwathani tũigue na tũmenye Ngai na ningĩ Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũtũteithie gũikara na kũrũmĩrĩra na gũthiana na kiugo gĩaku nĩgetha Ngai ithe witũ tũtũũre tũgũkenagia na tũkũgocithagia nakĩo kĩrathimo gĩaku gĩtũũre na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũcio Mwathani na mũhonokia witũ amen. Mwathani arogocwo mũno nĩ tũgũkumia na nĩ tũgũkenera Ngai nĩ tha ciake wega wake wendo na ũtugi nĩ ũndũ wa mweke ũyũ ũngĩatũhete nĩgetha tũigue kiugo gĩake na mũno mũthenya ũyũ tũraririkana na tũrakũngũĩra gũka kwa Roho Mũtheru kana gũikũrũka kwa Ngai Roho Mũtheru ta ũrĩa tuonaga maandĩko-inĩ matheru ma Ngai. Nĩ twathomerwo mathomo maitũ merĩ na no mo ngwenda kũhũthĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na rĩu endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani rĩ, ũhoro ũyũ wa gũka kwa Roho Mũtheru toguo tũthomire kana tũthomaga maandĩko-inĩ, ti kuuga atĩ Ngai Roho Mũtheru atĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ rita rĩake rĩa mbere gũka kana gũikũrũka,
no nĩ tuonaga thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai kuma o kĩambĩrĩria, ibuku rĩa kĩambĩrĩria, nĩ tuonaga Ngai Roho Mũtheru arĩ kuo o hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo, kana rĩrĩa thĩ yombagwo, Ngai Roho Mũtheru arĩ o kuo. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ tuonaga kũndũ gũtiganĩte Ngai Roho Mũtheru wĩra-inĩ, mĩtũrĩre-inĩ na ũtungata-inĩ ũtiganĩte. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa athamaki mamũragwo, ta mũthamaki ũcio wetagwo Saũlũ, Roho Mũtheru nĩ okire. Nĩ tũkuona ona hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai Daudi aitĩrĩirio maguta, mwanake mũnini mũno, atĩ Roho Mũtheru nĩ wamũikũrũkĩire na hinya mũno. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũkĩona Roho Mũtheru akĩrĩ kuo ona mahinda-inĩ macio. Na ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda gũkĩgweta nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Roho Mũtheru okire mahinda-inĩ ma Pentecost, kana mahinda-inĩ ma thigũkũ ĩho ya kũngũyagĩrwo nĩ Ayahudi, magĩkinyia thikũ 50 thutha wa Bathaka. Na no tũkuona ũndũ mũnene mũno atĩ hĩndĩ ĩno Ngai atuire nĩ egũka Roho Mũtheru, atĩ no thutha wa thikũ 50 thutha wa Jesu Kristo kũriũka. Tondũ Kristo ariũka nĩ eyonanirie, nĩguo tũthona maandĩko-inĩ, thikũ 40 akĩtungatĩra andũ na akĩyonania nĩ ariũkĩte. Na thutha ũcio akĩambata igũrũ, na thutha wake kwambata igũrũ aikarire thikũ 10, nake Ngai Roho Mũtheru agĩũka. Na nĩ wega tũririkane atĩ Jesu Kristo we mwene nĩ erĩire arutwo ake atĩ Roho Mũtheru nĩ agoka kũrĩo, na akĩmera maikare kũrĩa Jerusalemu metereire. No ningĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Injiri ya Johana mũrango ũcio wa 14 na wa 16 nĩ ũkuona Jesu Kristo we mwene agĩtarĩria ũhoro wa Ngai Roho Mũtheru na wĩra ũrĩa agoka kũruta. No nĩ ngwenda gũkĩgweta maũndũ maigana ũna marĩa maratũma rĩu Ngai Roho Mũtheru oneke na njĩra ya mwanya mũno agĩũka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Na wa mbere rĩ, nĩ atĩ nĩ kũgerera kwĩ Ngai Roho Mũtheru kanitha wambĩrĩirie, na nĩguo mwĩrĩ wa Kristo. Na wa kerĩ, kũgerera kwĩ Ngai Roho Mũtheru akĩrehe ũrũmwe na ngwatanĩro ya kanitha mũtheru wa Kristo, kana mwĩrĩ ũmwe wa Kristo. Na wa gatatũ rĩ, nĩ tũkuona Roho Mũtheru rĩrĩa okire, kanitha ũkĩamũkĩra hinya ũngĩ wa mwanya ũgereire kwĩ ndungata cia Ngai kana arutwo arĩa marĩ a mbere, ũgĩkorwo wĩna hinya mũno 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 mũno, ũndũ wahotire gwĩtiria mathĩna na magerio marĩa wageragĩra mahinda-inĩ macio. Atĩ nĩ tuonaga nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa wokire kũgerera kwĩ Ngai Roho Mũtheru, atĩ arutwo nĩ mahunjirie na ũmĩrĩru na ũcamba mũno, nginya atĩ makĩgegia arĩa mendaga kũmokĩrĩra. Nĩ tuonaga atĩ ndungata ici cia Ngai nĩ ũndũ wa kũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, atĩ nĩ makirĩrĩria na makĩũmĩrĩria maũndũ marĩ maritũ mũno, ona amwe magĩkua ikuũ ciarĩ ruo mũno, nĩ ũndũ nĩ marĩ na hinya ũcio mamũkĩrĩte. Na wa kana rĩ, nĩ tũkuona kũgerera gũka kwa Ngai Roho Mũtheru atĩ akĩrehe iheo itiganĩte iria igayagĩrwo kana ciagaĩirwo ndungata itiganĩte cia gũtungatĩra kanitha wa Ngai. Na wa gatano rĩ, tũkona kũgerera kwĩ Ngai Roho Mũtheru akĩteithia na akĩhe andũ aya ũũgĩ ũhoro wa gũtongoria kanitha thĩinĩ wa motungata matiganĩte. Na wa gatandatũ rĩ, tũkona kũgerera kwĩ Ngai Roho Mũtheru akĩguũrĩria kanitha agerire kwĩ ndungata ciake kũgerera ũrathi na iroto na ta kũguũrĩrio kwa Johana. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũkĩona atĩ Ngai Roho Mũtheru rĩrĩa okire gũkĩgĩa na kanitha, na to kanitha tu, akĩrehe ũtungata mwerũ thĩinĩ wa kanitha ũcio. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, rĩrĩ tũraririkana gũka kwa Ngai Roho Mũtheru rĩ, nĩ wega na ithuĩ twĩrĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu kanitha wa Kristo, ithuĩ nĩ ithuĩ mwĩrĩ wa Kristo. Na nĩguo Paulo oigĩte thĩinĩ wa Akorintho wa mbere mũrango ũcio wa 6 agakiuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu mĩĩrĩ itũ rĩ nĩyo hekarũ ya Kristo, kũrĩa Roho Mũtheru aikaraga. Koguo mwĩrĩ waku, mwĩrĩ wakwa nĩwe koragwo ĩ hekarũ ĩrĩa nene ya Ngai Roho Mũtheru.
Rĩu naguo hekaro icio ciothe cioka, na nĩkĩo nake ndungata ya Ngai Petro ngĩthoma marũa ma Petro rĩ, ma mbere rĩ, mũrango wa 3 rĩ, nĩ ũkuona nake Petro akĩgĩa na ũguũrio ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ mahiga me muoyo marĩa makagwo kanitha wa Kristo. Nĩ ũndũ ũcio maũndũ macio mothe maratuonia atĩrĩrĩ, atĩ we na niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũiyũrĩtwo nĩ Ngai nĩ Roho Mũtheru rĩ, atĩ ithuĩ tũikaragia na twĩkagĩra muoyo na tũtũragia kanitha wa Kristo na maũndũ macio mamwe ndagweta. Na nĩkĩo thĩinĩ wa waraka kũrĩ Agalatia tũrathoma ciugo atĩrĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ Roho wa Ngai. Na hakerwo wega mũno, na mũtigeka watu no tongoragio nĩ Roho Mũtheru koiga atĩ na mũtigeka maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ, tondũ maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ mahĩtanĩtie na marĩa Roho wa Ngai endaga. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe wonanagia atĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũraga thĩinĩ waku, nĩ atũraga thĩinĩ wakwa, nĩ maũndũ marĩa we wĩkaga, kana nĩ marĩa meriragĩrio na mendagwo, tondũ mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria na nĩ wendaga maũndũ maingĩ, o ta ũrĩa tũinaga rwĩmbo mwĩrĩ na kwenda kwaguo, tondũ mwĩrĩ nĩ ũrĩ kwenda kwaguo, na nĩ ũkoragwo wĩ na hinya mũno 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 mũno, na ũcio nĩguo Shaitani nake ahũthagĩra nĩgetha agucĩrĩrie mũndũ, nĩgetha agucĩrĩrie mũkristiano atige gũikara agĩtongoragio nĩ Roho wa Ngai, ekage maũndũ marĩa makũhĩtania na Roho. No Ngai aragĩtwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ okire na nĩ endaga gũtũũra thĩinĩ witũ rĩ, twende gũtũũra tũthiaga tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ tũkuona ngerekano njega, nĩkĩo twathoma ciugo icio ci thĩinĩ wa Injili ya Luka. Tukona Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, nĩ aratuonia ngerekano kana mũhiano mwega mũno, tondũ we rĩrĩa okire gũkũ thĩ rĩ, tũigua kwanja Jesu Kristo we mwene tondũ okire Ngai kũna, no nĩ tuonaga aciarirwo na ũndũ wa Roho Mũtheru, na rĩrĩa aciarirwo athiĩ kũbatithio rĩ, Roho Mũtheru akĩmũikũrũkĩra na mũhiano wa ndutura, na tũkaigua atĩ agĩthiĩ werũ-inĩ athire aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, agĩikara kũu thikũ 40 na akĩgerera maũndũ marĩ maritũ mũno, ona kũgerio nĩ mũcukani. Na no ũthome hau wone wega atĩrĩrĩ, hau mũhari wa 14, na atĩ agĩcoka o aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani kiugo nĩ gĩkĩ kĩa ihinda rĩrĩ, atĩ ihinda rĩrĩ tũrakĩgerera moritũ na mathĩna maingĩ. Hihi maũndũ macio nĩ megũtũma tũthenge kũrĩ gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Maũndũ macio nĩ mekwenyenya wĩtĩkio witũ wehere harĩ gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Na ndirikania ũhoro wa ndungata ya Ngai yetagwo Iburahĩmu. Ũkĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria nĩ ũkũigua atĩ he handũ Iburahĩmu akinyire, Ngai amwĩrĩire kĩĩranĩro nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ. No nĩ gwakinyire hĩndĩ makĩona hianga Ngai nĩ aikarire mũno, na magĩkĩgĩa na mũbango na ũrĩa wathugundirwo nĩ mũtumia wake Sara. Na hĩndĩ ĩrĩa Ishimaeli aciarirwo kũgerera kwĩ Hagari ũrĩa warĩ ndungata thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, ũngĩthoma hau nĩho Ngai acokire akĩmumĩrĩra na akĩmwĩra ciugo ta ici twathoma thĩinĩ wa Galatia, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũũra ũthiaga ũtekuma harĩ niĩ na ũtuĩke mũkinyanĩru. Na hau nĩho acokire Ngai akĩmwarĩria na akĩmũhinyĩrĩria, niĩ kĩrĩa ndakwĩrĩire no gĩkahinga. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani tũkĩhoya Ngai atũteithie, nĩgetha ona rĩu kwĩna moritũ na mathĩna ma COVID-19 na ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩa na mathĩna maingĩ, andũ amwe makorwo nĩ wĩra, biacara igakorwo ciĩ thĩ mũno, mbeca igakorwo gũtirĩ, andũ magakorwo nĩ mahũtire, andũ magakorwo nĩ maraigua nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire, ona arutwo kũmwe makaboeka na makaigua nĩ manogire nĩ gũtinda mĩciĩ. Na rĩu andũ rĩngĩ mageciria na makanjia gũthondeka maũndũ marĩa mangĩciria mangĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo me so idle. But may God help us. Ngai ũcio ũratwĩra atĩ thiagai mũtekuma, kana thiagai mũtongoretio nĩ Roho rĩ, kũu arenda tũthiĩ rĩ, niĩ nĩ njũĩ Ngai twamwĩtĩkia na twamũrũmĩrĩra nĩ agũthiĩ agĩtuonagia ekwenda twĩke atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ona hĩndĩ ĩyo twĩ mũciĩ-inĩ rĩ, Ngai ũcio tondũ nĩ atũĩ rĩ, nĩ agũthiĩ agĩtuonagia na agĩtũteithagia ũrĩa ekwenda tũikare na twĩke. Tondũ mũbango wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ tũgerere haha twĩ thĩinĩ wake, na toguo Jesu Kristo acokire itũũra rĩao o aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru.
tugacokereria utungata-ini wa Ngai, tugacokereria biacara-ini citu, motungata-ini maitu, maundu-ini maitu, tutanyihiirwo no bado tuiyuririrwo ni roho wa Ngai. Praise be to God. Ni undu ucio rekei tuwe ihinda riri tari weru-ini turi, rekei turi o tari weru-ini turi ucio Jesu Kristo ari. Ona hindi o twi weru-ini uyu ri, ona hindi o twi magerio-ini maya ri, twite Ngai roho mutheru nigetha tuteithie, na nigetha ona hindi o magerio meguka ma shaitani ri, na nigetha ona hindi o tukugerera morito-ini ri, ni tukuigua kiugo kia Ngai. Toria Jesu Kristo ari na kiugo acokagiria shaitani hari o igerio riria arehagirwo. Ona riu Ngai ena kiugo iguru ria mathina na maundu maya, na nie ni ndireigua ta itekwenda gwitikania na uria kurerwo ati COVID is here to stay. No, to me, in my view, I am saying a big no. Tondu uria wa gutura tene na tene no Ngai. Praise be to God. Ngai no yo tari kiambiriria na ndari kiriko. No COVID niri na kiambiriria, na ni undu waria nie njitikitie Ngai ndiraria through my faith in God. Ati Ngai ena hinya ona wa rucio kungihoteka oige COVID is gone and no more. Praise be to God. Tondu ucio ni Ngai, ni ari na hinya wa gukinyia muthia. Ni undu ucio andu akwa thiini wa mathe tutikae kumaka na tutikae guikara twitigirite, no rekei twitikie Ngai ucio ati tondu hamwe na ithuĩ mahinda-ini ma ni agututeithia na ni tukumira tuhotanite. No mubango na wendo wa Ngai ni atiriri, tukoimira tuiyuritwo o ni roho mutheru, tuthie na mbere na kumutungata. Ni undu ucio yo ari akwa rira ndirakuhoera ni atiriri, Ngai aguteithie na agutongorie uthie na mbere utongoretio ni roho mutheru. Na hindi no ragerera maundu macio maritu uragerera, ndirakuhoera Ngai athie na mbere na gugutongoria na guguteithia uikare ugitongoragio ni roho ucio mutheru wa Ngai, no hotane no toranie no karikiriria tucokerere tuiyuritwo ni roho mutheru wa Ngai, tuthie na mbere na kumutungatira thiini wa ritwa ritheru ria Ngai na Ngai Muriu na Ngai roho mutheru. Amen. Kai motae Ngai witũ, kai motae ũrĩa tariĩ, mũtimoe nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ni tukwenda kuhoya tugicokia ngatho kuri inyuothe endwa aitu a Kristiano. Ni tugukena muno na tugacokia ngatho ni undu wa uria muheanite na wendo munene indo cianyu, iheo cianyu, ni undu wa utungata wa guku kanitha-ini. Ni tukenete ni tondu ni tuonete mukirehe indo cianyu mihothi kugerera M-Pesa, paybill number, na angi magaikia account-ini, ona angi magoka guku kanitha-ini na tukagĩa na ihinda ria kuhoya. Ni tugucokia ngatho muno. Thank you ningi muno ni undu wa aria makoretwo makirehe ona irio, ni undu wa guteithia aria makoretwo mabatarite, na ni tukugoca Ngai ni tondu ni tuhotete gucerera micii miingi riu o hakuhi 100 ya andu aria makoretwo mabatarite ni irio. No na riu no turahoya, na riu ungikorwo wina irigo, ungikorwo wina kinda na mbembe, ungikorwo wina mutu kana maguta kana kiria Ngai akurathimite nakio, ona riu rehe na no gukinyira andu a Ngai. Na makiria ihinda ri turaririkana DMA thiini wa diocese itu, ni turamuhoya irio, ni turamuhoya nguo, na nguo tugaga ni nguo njega, ati wagite kumikira tondu hihi ndirakuigana, no ni nguo njega. Oria ngugite service ya githungu ona nge no mathie magaciendie cie mutumba, no riu ukaigua nduguthie kumiendia tondu nguo iyo ni njega, no ukamirehe nigetha ithie gateithie mundu ungi ana iratu otaguo. So please, gikorwo wina indo ta icio tikira kurehe kiumia giki nigetha tucoke tuciheane kuria kwa DMA nigetha ithie gatungatire andu a Ngai. Rekei tuhowe ni undu wa iheo icio ciothe twamukirite, ona no turamuoya muthie na mbere na kuheana, na ni tukwenda kuhoya ni undu wa iheo icio. Thank you muno Mwathani Ngai ithe witu,
nĩ ũndũ wa ũtugi na wega waku. Thank you nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Akristiano aya Mwathani makoretwo marutĩte na makaheana na wendo mũnene Ngai. Indo Ngai Ithe witũ o ta ũrĩa ũmatugĩte ona kwĩna moritũ Ngai makaririkana wĩra waku. Ngai Ithe witũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. O ta ũguo Mwathani maheanĩte indo icio Ngai Ithe witũ igathiĩ gũtungatĩra bamĩrĩ icio Mwathani magakena na makaigua Ngai Ithe witũ nĩ ũmaririkanĩte. Rora na tha ciaku rĩu Ngai Ithe witũ na maheanĩte. O ta ũguo Ngai Ithe witũ andũ acio macamĩirwo wega nĩ mũtũrĩre nĩ kuona irio ciao cia kũrĩa. Ĩtĩkĩra ona rĩu aya maheanĩte Ngai gũcamithia mĩtũrĩre yao wega na kũmaikũrũkĩra irathimo ciaku nyingĩ na njega icio ciumĩte mũthithũ-inĩ waku irio indo njega. Onao macoka gũkumia na kũgoca rĩtwa rĩaku rĩamũre. Ngai Ithe witũ twahoera ona iria ingĩ igũka Ngai onacio Mwathani ituĩke kĩrathimo kũrĩ arĩa othe megũcirehe Ngai Ithe witũ. Acio makoretwo makĩrehe gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai Ithe witũ kĩrathimo gĩaku kĩu wĩranĩire Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki ũrotũma kĩmaikũrũkĩre Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa ũguo wĩ mwega na wĩ mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo we Mwathani na mũhonokia witũ. Rekei rĩu tũrĩkie na kĩrathimo. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ na rĩu ũrokĩrĩria kũmũikaria inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai nĩgetha ona rĩu ũhoreri na thayũ ũcio wake ciikarie na igitĩre ngoro cianyu nĩgetha ona rĩu itikae gũthengeka harĩ wĩtĩkio wanyu no mũroikara mũrangĩrwo na mũmenyereirwo na mũikairio nĩ ũhoreri ũcio wa Ngai mũtũũre mwendete Ngai onake mũrũwe Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Amen. Thank you. God bless you. Tuonane mahinda macio mangĩ tũheo rwĩmbo rwa kũrĩkĩrĩria. Ningekuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩtie nĩguona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Ningekuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩtie nĩguona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe hena mwĩhoko. Harĩwe hena mwĩhoko. Kũiga mwĩhoko harĩwe gũtũmaga menye wega ũndũ mwega nĩũgwĩkĩka kaba ngoro ĩna mwĩhoko. Kũiga mwĩhoko harĩwe gũtũmaga